Tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Athii gũthiĩ magũrũ thutha wa matatũ gũthararia ũkui thitĩnji-inĩ imwe kaunti-inĩ ya Nairobi. Gachagua kuga kĩama kĩa DCP nĩ gĩgakorwo na ithurano cia wamũrani itarĩ na kĩmenyano. Na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrugũria mĩtaratara ya ũtheru mathukuru-inĩ Kirinyaga. Sorry. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 2 mweri wa 2 wa mwaka wa 2026 o harĩa hothe ũranyitanĩra na ithuĩ tũgagũcokeria ngatho na tũgakũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho. Ngĩkũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukianjĩrĩria mohoro maitũ, mĩhang'o ya ũthii nĩ ĩthararĩte kaunti-inĩ ya Narok kũrũmĩrĩra mũgomo wa matatũ na thengia waguo gũteanĩrio. Ene matatũ matigĩtwo magĩtara hathara nĩ mũingĩ kwaga kwĩyumĩria ta mũtugo. Ĩno ĩrĩ mbica ya gĩkuĩro kĩa ngari mwena ũyũ, ngari iria cieba cietereire akui kũngĩ wabici cia kũramata ũkui wa ngari ici ihingĩtwo kĩonereria kĩa igũtha rĩa ndũgamano ya rũhonge rwa ũkui wa ngari na atwarithia a nduthi. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi andũ aingĩ marokire gũthiĩ magũrũ gĩtũmi arĩ aingĩ gwĩtigĩra mũgomo wa ngari cia ũkui. Tuiche kwa sababu hao watu wa mapikipiki wanakuwa wanatugonga, na wakitugonga wanaonanga ni kama wana makosa, lakini hiyo ni hatia mtu kugonga gari na unarudi kuchoma, kwa sababu watu wanafaa waelewane, kwa sababu hata mimi naweza teresa nigonge hiyo pikipiki na sio lazima ati nishuke nichome hiyo pikipiki, hiyo haiwezekani. Na kama juzi hata niligongwa mimi mwenyewe nyuma hapa na pikipiki, kwenda kuangalia gari nyuma vile niligongwa nyuma, ile pikipiki imeenda. Na sasa kwa nini kama kwa mfano mtu anaweza kukugonga, si angefaa hata kusimama na hata unamsamea tu kwa sababu hakuna kitu anajua. So mimi ninaunga mkono sana kwa upande ya maandamano ya kuonyesha hiyo watu wajue sheria. Hata tunashukanga, ukigonga mtu wa pikipiki unashuka na unampeleka hospitali. Huyu watu wa boda hata atakugonga na anaenda hakuna hatua wanapelekewa, na hata wana insurance wana elezi wana. Tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka riboti icio ciĩgiĩ rũhonge rwa ũkui, no tũgĩthiĩ na mbere aikari a itũra rĩa Kĩrengero kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ macakaĩte kumana na wagi wa maĩ matheru ma kũnyua na ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ, makiuga kwa ihinda makoretwo makiumagara ithaka-inĩ kũrĩa kũrĩ na ngurunga cia mahiga maranyũrũrũka maĩ. Nĩ ndeto aikari maugĩte ĩramaiga ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ yumanĩte na gĩko. Rĩu makĩkaĩra thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaunti ya Naikuru kũmenjera ithima cia maĩ amu nĩ marĩ na mĩgũnda ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ na wariĩ wa kwenjwo ithima. Robert Wamaina mwandĩki witũ wa Naikuru nĩwe na riboti ĩno makĩria. Onayo tindire ũgĩtaha maĩ nĩ ũnogu. Itata thutha wa rĩngĩ rĩanĩrĩirio gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũramba wa Irigũ. Ihinda rĩa macimbo rĩcimba thaa cigana? Ĩna ng'ombe na ĩna mbũri nĩ irabatara kũnyua maĩ. Matata maya ma maĩ nĩmo mwĩhoko wa itũũra igima rĩa Kĩrengero gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia. Thĩna ũyũ wa maĩ ũgĩtitimũra aikari aya kumagara kũraya gwetha gĩthima gĩkĩ gĩa kwĩhuhĩrĩria. Tũkaga gũbanga raini haha, tũratukĩrĩrwo haha, nginya ona mĩciĩ itũ nĩ ĩgĩire nginya na mbara, tondũ mũthuri aragweterera ona nginya kũhota ndũngĩhota Ndangĩhota kũruga, agwetereire mĩcino inegene tondũ ndarona tarĩ maĩ ũragĩra, tondũ kũrĩa rĩu ningĩ tũragĩra maĩ no gĩthaka-inĩ, nyamũ cirĩ o kũu, mĩtino ĩrĩ o kũu, mogwati marĩ o gũkũ. Ta njĩra tũmĩte kana ga kairĩtu gĩthaka-inĩ ta gĩkĩ. Harĩa tumaga kũgĩra maĩ nĩ handũ hamwe haraihu mũno, tondũ ona ũngĩrora ta rĩu kũndũ ta gũkũ twĩ gĩthaka-inĩ, na maĩ macio ti maĩ atĩ maroneka, nĩ maĩ tũretanĩrĩra ndagĩka nyingĩ mũno, ona no gũtuke ũtarĩ ũrona maĩ. Ũgemu wa itũra rĩrĩ ũhumbĩrĩtwo nĩ mĩtĩ ya mĩkorobia na mĩembe, ndeto ĩrĩa nĩ ũira wa ũtonga wa kĩmerera itũra-inĩ rĩrĩ. Ĩndĩ wauma barabara-inĩ nene ũingĩre barabara-inĩ cia tĩri, gũkũ nĩkuo ũragomana na athuri ũndũ ũmwe na atumia makuanĩtie mĩtũngi magĩetha kũrĩa megũthiĩ kũnyotokera nĩ maĩ. Tũraigua tha mũno, tũkaigua guoya mũno, tondũ ciana ciao gũkua maĩ haha na haha nĩ mũtitũ-inĩ haha, na ndũngĩmenya andũ mena nia ĩrĩkũ na ciana ici. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũtũngi ũngĩkaihũra haha na maĩ mena gĩko rĩ, na maĩ hatirĩ nĩ gathimo ũguo rĩ, rĩu rĩ tũkũrora nakũ na tũgũteithĩka atĩa? Ta rĩu ona ũngĩgera harĩa borithi hatirĩ nginya security, thigari icio ciraraga nduma-inĩ, ona cio thigari no maĩ irathiĩ gwetha. Ta rĩu maĩ marĩa tũranyua gũkũ rĩ, nginya tũretigĩra ciana no cirware typhoid na mĩrimũ ya ĩrehagwo nĩ maĩ. Nĩ maĩ marĩ na gĩko kũna, marĩ ihinga-inĩ ũgwati kũrĩ arĩa marathiĩ gũtaha maĩ maya hwaĩ-inĩ. Aikari aya makiuga marĩ na mũgũnda wa ĩka 4 cia thirikari harĩa mangĩenjerwo gĩthima, ĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩroto matũire meragĩrwo nĩ ateti hĩndĩ ya kambĩini na gĩkariganĩra maikarĩra iturwa cia ũtongoria. Hena mũgũnda wĩ haha ĩka 4 cia Kĩrengerwo, hau no gũthondekwo dispensary ya kathibitarĩ kanini harĩa ĩyo thirikari, na henjwo maĩ haha igũrũ haha. Nginya mũmbunge ũrĩa twĩ nake gũkũ arenda 2-3 terms na nginya maĩ tũtirĩ. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ tũtũire bũrũri ũrĩkũ ithuĩ? Na mũmbunge witũ no arenda kura, tũrahoya ithuĩ tũrorwo mwena wa maĩ mũno. No tũhoe mũmbunge aigue ihoya rĩu tũrahoya, kana gavana atũteithĩrĩrie ũrĩa tũngĩhota kuona maĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kĩrengero gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thengiũ Robert Wamaina nĩ riboti ĩyo. President William Ruto nĩ arugeretie ũheani wa kĩgĩna kĩa mũigana wa mirioni 220 rungu rwa tabarĩra ya Nyota kũrĩ andũ ethĩ matanyihĩire 8,000 kuma kaunti cia Kisumu, Siaya na Homa Bay. Akĩaria arĩ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta taũni-inĩ ya Kisumu, Ruto augĩte rĩrĩ nĩ itemi thirikari inyitĩte gũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩmeyandĩka mawĩra nĩguo gũthinga mĩanya ya mateta ma wagi wa mawĩra. Vijana wa Kenya, mimi nataka niwaeleze form ni kujituma. Tuko na nafasi ya kazi kwa affordable housing. We have 500,000 young people working there. As that program continues to roll out, we will reach 1 million young people. Number 2, tuko na kazi pale kwa digital jobs. We continue to expand our fiber optic. We continue to expand our ICT hubs. We have 300,000 young people working today. We want to get to 1 million. Mujitume kwa digital jobs. Number 3, we have a program on export of labor. Na mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh, donjo maber. Ikibamba sana wapi nduru wewe. Tunisha speaker we mash it up. Atongoria atumia kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie mũingĩ o hamwe na honge cia ũgitĩri kũnyitanĩra harĩ kũhukia ciĩko cia ũhami wa kũnyita kĩa hinya ciana cia airĩtu o hamwe na atumia. Matongoretio nĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau, atongoria acio maugĩte nĩ kĩeha kuona ciĩko ici nĩ irathiĩ na mbere na kuongerereka. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ ngero ĩrĩa ĩratongirio mũrutwo mũirĩtu wa thukuru wa mũthingi wa Oljororok akiuma thukuru mũthenya wa Juma. Agĩkũmithia gĩko kĩu, Faith orĩtie mũingĩ kũmenyerera ciana ona itarĩ ciao ĩndĩ hĩndĩ ciothe irĩ matũũra-inĩ mao. Mũrutwo ũcio anyitirwo kĩa hinya na agĩcoka kũũragwo, na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũgĩteo gĩthaka-inĩ kĩmwe kĩrĩa hakuhĩ na mũciĩ kwao. Mwana araumaga cukuru ena uniform akĩinũka aranyitĩrwo njĩra, ararĩpwo kana aranyitwo kĩa hinya na aroragwo. Na nĩkĩo nĩ ndĩroria borithi citũ cikorwo ciĩ very alert, na to borithi tu, ona andũ a itũra, aciari arĩa angĩ, andũ arĩa marawalk mabarabara-inĩ, tũkorwo twĩ vigilant. Na tũgĩthiĩ na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte ithurano cia wambũrani cia kĩama kĩa DCP itigakorwo na kĩmenyano. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, Rigathi athiĩte na mbere na kuga nĩ mabangĩte ta mũng'ethanĩro na itanya rĩao inene nĩ kweheria President William Ruto. Riboti ĩyo tũtirĩ nayo ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya, nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio. No tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka riboti ingĩ, arĩmi a macani rungu rwa gĩthĩi kĩa Mũgania kaunti-inĩ ya Embu maya kũgunĩka makĩria na ũrĩmi wa macani thutha wa arĩmi aya kũngania gũkĩra matua ma macani. Arĩmi monganĩte macani marutagwo na ciringi 14 kwambĩrĩria rĩu nĩguo kũnyihia arĩmi mũrigo mũritũ ũrĩa makoretwo naguo. Arĩmi makoretwo magĩtetia marĩhi maya ma macani makiuga makoretwo marĩ igũrũ na gũcũngĩrĩria arĩmi gũtigwo na mbeca nini thutha wa kũrutithania mathabu macio. Na twarikanira na mugambo umwe ati majani tugakethagirwa ni akethira matukethagira na ciringi 14 na gutie undu wingi tungienda kuigua uvitukite ucio, na twarikanira mundu kirukana na undu ucio akandirwa nake ni watho ucio twavitukia. Mundu wothe avote gutimiza watho ucio, koguo ningivoya tu kiama gietu na director yetu tondu maikuna makegicaga ndeto icio ikiarua matunyitire ndeto icio na twavota kunyita namba mwe tondu gutire tungivota kugia na kiama kia arimi, association ya arimi. Director nike muria ututetagira na nikio ngitunyitira na kiama gietu. Turakethaga tugakethithia, lakini kila mundu aratigagirwa ndaratigagirwa na kindu tondu murimi aragenda na mbeca nyingi na gukira mwene majani. Riu at least murimi agatigagirwa na kindu ngona ngakora ngitigirwa kindu rira na nariva macani. Ukoretwo kwina thina munene muno nundu wa KTDA ongerera murimi mbia cia manjani cia mweri mukethi araukaga gakua cionthe ta riu marayambiririo kuga ciongererwa 30 makakethaga na 20. Murimi ariva fertilizer, murimi atinithia manjani, arimira manjani, ariva runi rwa ngirini vetha kana rwa bangi iria ciingi agitigwa ataiwa na indururu. Riu ucio kombo ni twauma umuthi. Ngwatanĩro ya Undugu Society of Kenya nere rĩmboyanagia na ciana iria cikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara mataũni-inĩ yugĩte makĩria ma ciana 15 nĩ ikuĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku. Ngwatanĩro ĩno yugĩte ikuũ icio ciumanaga kumana ironania gutikoretwo na thirikari kũrũmbũiya ciana ici, makiuga kũnyitanĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũteithĩrĩria kũnyihia ikuũ ici. Mwena wao ciana ici ikĩũria president kũmakuruhania na mĩbango ya mbeũ njĩthĩ ya thirikari ta waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ o hamwe na wandĩkani wa mawĩra. Tumekuwa tukizikana karibu kila wiki ama every month. Lang'ata huko hata sisi tuko na jina ya kila mtu. Nilijaribu kuomba masanduku kwa hawa waheshimiwa ambao wamekalia viti. Na what ili ni shock zaidi, mpaka MCA mahali sisi tuko aliniambia delingi na chokora, mnataka tufanye nini? Nikapigia the direct, the CEO wa Street Family Trust Fund Rehabilitation. Nikaambiwa anaitwa Karo Toet something. Akaniambia lazima wakae chini kama board ndio tupate hata masanduku. Board itakaa chini lini? Mili zinaozea mochari, mili za kutoka Oktoba. Mr. President, tuliona unapeana 90,000, sijui kazi za watu 90,000. Sisi umetuweka kategori gani ya watu 90,000? Hakuna. Tuyuko Mr. President. Pia sisi tunataka kuishi kwa hizo nyumba zetu za housing, hizo affordable. Mtuangalie kama serikali, tuache hii kulala nje, ndio kesho tusiende kuzika wengine, mkuje mwanze kuleta mambo kwa press. Kweli vijaa wa kwenda tuna tukula hii leo, hatuna kitu ya kula usiku, unaona? Saidia kama ni nyumba kama senta tukate zaka. Tena wapi? So Base tuko na changamoto mingi sana. Mjaribu kutusaidia kama wakubwa na muweze kufuatilia hii maanani. Shule kuna wamama tunao hapa, example kuna moja Esther na mwingine pia mwingine yuko hapa Shiro. Yuko hapa, watoto wake wako shule juu ya mama Agnes Kagore. Kwa hivyo tungeomba wala tuna wale mabloggers ambayo wanatumiwa ili kuweza kufanya watu wa street wasisaidike, washindwe kabisa. Na tukimurika ciĩgiĩ ũrĩmi mũbango-inĩ wa gũtigĩra thikimu ya ũrĩmi wa mũcere ya Mwea nĩ yandandũka. Rĩu waki wa mĩtaro ya canals ya gũtwara maĩ mĩgũnda-inĩ nĩ ũcokereirie kuona thirikari ĩratanya ĩka 10,000 cia ũrĩmi ũyũ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa Water Users Mwea, gũkinyĩria rĩu waki ũyũ nĩ ũkinyĩte gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana, ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria. Kumana na waki wa demu ya Thiba kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi a mũcere makoretwo makĩona mogarũrũku ũrĩmi-inĩ ũyũ, kuona atĩ maĩ nĩmakoretwo magĩkinyĩra arĩmi na gĩcunjĩ kĩnene. No na thengia wa mĩhĩnga ya wagi wa maĩ kumana rĩmwe na riũa inene na ũgai wamo nĩ rũhonge rwa NIA, kũmwe arĩmi marĩ ona mwĩhoko wona mĩtaro ya kanalo yarĩkĩrĩra nĩmagũkorwo makĩona maĩ ma kũrĩma mũcere. Na rĩu nĩtũkenete nĩ gwakĩrwo kanaro, nĩ tondũ kanaro ĩno yathira nĩ gwĩka atĩ nĩ kuongerera ũrĩmi wa mũcere na magetha maingĩhe. Na kwĩ hĩndĩ tũrarĩmaga tũgakoraga nginya tũraruta eka ngunia 3, no rĩu maĩ maya wona moka kanaro ĩno yoka, mũcere nĩ ũkũingĩha, tũgĩe mbeca nyingĩ nĩ tondũ magetha nĩ mekũingĩha. Ũũ nĩ kumana na gwakwo kwa mĩtaro ĩno gũcokereria mwena wa Mũtithi na kũrĩa ĩtanyĩtwo kũhingũra mĩgũnda ĩrĩa mwena ũyũ ĩtakoragwo ĩgĩkinyĩrwo nĩ maĩ ma kũrĩma. Ti ĩno ĩngĩkinyanĩra ta ũrĩa yabangĩtwo kuma oro kĩambĩrĩria, arĩmi no mateithĩke. Na to arĩmi arĩa rĩu mena mĩgũnda ndagĩka ĩno, tondũ kwĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno mĩerũ ĩkuongererwo mũradi ũngĩkinyanĩra. Ũguo mĩgũnda ĩyo mĩerũ still kũrĩ andũ matakorwo na mĩgũnda, na andũ acio mena mbeca nĩ mathiaga magakombora mĩgũnda ĩyo. Ũguo nĩ ũkuona nginya ũrĩa atarĩ mũgũnda nena mbeca nĩ egũteithĩka, tondũ egũthiĩ akore mũndũ ena mũgũnda na nĩ arabatara mbeca, athiĩ amũhe mbeca nake aheo mũgũnda. Nĩ ũndũ ũrĩa arĩmi maiyũkĩtie na gĩkeno makiuga atĩ wona waki ũyũ wa mĩtaro warĩkĩrĩra, ũrĩmi wa mĩcere thikimu-inĩ ya Mwea nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩra nginyagia makĩria. Project ici ciothe korwo no tũkorwo thirikari ĩkorwo na goodwill ithuĩ kũringana na ũrĩa tũrarĩma kana ũrĩa mũrĩmi wa mũcere ũrona e mũgũnda nginya thaa ici, hatirĩ na kĩhoto gĩa kũrehe mũcere ũngĩ. Bata nĩ kwamba kũgũra kũrĩa wĩ Mwea, tondũ nĩ twĩrutĩire juu chini kũrĩma ũtukũ na mũthenya, na nĩkĩo tũrarĩma maita 3 mwaka nĩgetha tuone gũtigũcoka kuma mũcere na nja tondũ twĩna wa kũigana. Marauga atĩ kũrĩa gũtararĩmĩkaga rĩu nĩ gũkorwo gũgĩcenjia kuona atĩ maĩ rĩu nĩ megũkinya mĩgũnda-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa CC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga Dr. John Gachara augĩte atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene. Nĩgetha tũhote gũkũria na kuongerera ũrĩmi witũ na maciaro maitũ ma mĩgũnda makorwo makĩongerereka, nĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtonga witũ. Ũndũ ũngĩ tũrageria kwĩra na nĩ tũrageria kwĩra arĩmi aitũ nĩ ũhũthĩri mwega wa ndawa cia ũrĩmi, nĩ ũndũ rĩrĩa marega kũhũthĩra ndawa icio wega nĩ cicokaga kuongerera kũrehe mĩrimũ, na mĩrimũ ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ thĩna. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengiũ Boni Wathuku nĩ riboti ĩyo. Tũgĩcoka thutha nini, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte ithurano cia wambũrani cia kĩama kĩa DCP itigakorwo na kĩmenyano. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, Rigathi athiĩte na mbere na kuuga nĩ mebangĩte ta mũng'ethanĩro na itanya rĩao inene nĩ kweheria President William Ruto gĩthurano-inĩ twerekeire. Akiuga makanĩrĩra mũhũranĩri wao ta mũng'ethanĩro mwaka twerekeire. O ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria noguo ateti marathiĩ na mbere na kwĩbanga, na rĩu mwena wa mũng'ethanĩro ugĩte nĩ ũgũthiĩ na mbere na gwĩka kambĩini na gũcemania na mũingĩ matũũra-inĩ, no kwa ihinda rĩrĩ matikwanĩrĩra ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president gatagatĩ kao. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua augĩte kwanĩrĩra mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president tene nĩ kwĩikia mũtego-inĩ wa thirikari. Tũrauga mũndũ athiĩ kwao acokanĩrĩrie andũ ake na kura ciake, acokanĩrĩrie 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 acokanĩrĩrie, na hatirĩ na haraka, tũtingĩhanyũkĩra kuga nũ nĩ tũkũhũrwo mũno. Athiĩte na mbere na kuuga ũteti wa Kenya nĩ wa kũbanga ndama, na mũteti angĩaga kũbanga ndama ciake wega aya gũita akĩonoria. Mwai wa Kibaki atangathirwo nĩwe ũkũhũranĩra gĩtĩ gĩa president 202 handũ ha mũng'ethanĩro mweri 14 mweri wa 10 2022. Gĩthurano gĩtigairie mĩeri 2 na thikũ 13, ona ithuĩ tũtirĩ na haraka, tũgatangatha mũndũ next year. Na tondũ kwĩragwo ũteti-inĩ gũtirĩ ũrata kana ũthũ wa gũtũra, wĩugĩte no hakorwo na ũritũ we kũrutithania wĩra rĩngĩ na President Ruto thutha wake kũmũhamũrithia thirikari-inĩ kũhĩtũkĩra kũhagũrwo gwake. Ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra na mũndũ atĩ ũrĩa ũrakũhũra, arĩa matahũragwo hihi no magĩkuĩrwo ĩ, na niĩ ndirona mũndũ araruta wĩra nake. Kalonzo nĩ mamũgeretie kũmũcaria akarega. Martha nĩ makũheo na matingĩmwĩta. Rĩu rĩ, aya angĩ ndamathikĩrĩria rĩ, matingĩenda ũhoro wake. Niĩ rĩ, no kũhũra hũraga, no kũnjagithia thayũ. Tũngĩruta wĩra nake tũrute wĩra ũrĩkũ? Mũndũ ũgwĩtwo Wanyambura, ithuĩ tũtiakĩrĩ nake tũkĩremanwo. Rĩrĩa arathiĩ na mbere na kũhunjia ngumo ya kĩama gĩake kĩa DCP, arĩ na mwĩhoko wa kũiyũkia iturwa nyingĩ gĩthurano-inĩ twerekeire. Augĩte gũtirĩ mũndũ agatũgĩria hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani cia kĩama kĩa DCP, akiuga mũingĩ nĩguo ũgatua matua ma mũthia. Othe meharĩrie, mũndũ abingwo, niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrateithia na ndingĩhota na ndirĩ na ũhoti ũcio. Mathiĩ macemanie na raia, free and fair nomination. Wanengerwo tigiti wa DCP, wĩra ũcio ũngĩ ũndigĩre. Nĩ niĩ ngakwendia niĩ mwene ngoka gwĩkĩra campaign. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro monekete ta macoketie ũrũmwe wao thutha wa mũhuhu wa ngarari na njatũkano ciao gwakĩrĩria kuma mũthia wa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengiũ Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Nao ene ngari cia ũkui wa mũingĩ kuma taũni ya Nyahururu nĩ mateanĩirie mũgomo wa matatũ ũrĩa uma ũtabanio ũmũthĩ. Kũringana na ene matatũ nĩ marabatara gũkorwo na mĩario yambe ĩtabanio gatagatĩ ka ene matatũ na thirikari mbere ya gũtabania mũgomo. Gũkĩrĩ ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa ene matatũ kuma Nyahururu Wilfred Kimotho augĩte ona gũtuĩka nĩ kũrĩ na mathĩna marabatara kũmũrĩkwo, nĩ harĩ bata wa kũheo mĩario kanya. Augĩte nĩ kũĩkaine atĩ nĩ kũrĩ na mĩkora ĩretwo atwarithia a nduthi arĩa maracoka gũbora athii arĩa marakuruhana mĩtino-inĩ na kana gũcina ngari. Rĩu ũmũthĩ ithuĩ tugire tũtikũgoma tondũ na twagoma ciana no itwetereire mũciĩ na nĩ irenda kũrĩa na kũnyua, no ti kũgoma tũtangĩgoma hangĩkorwo nĩ kĩndũ ta main issues iria irathumbũra sector ĩno ya matatũ. Kũngĩkorwo nĩ kĩndũ ta maguta marerwo tumĩre nĩgetha maguta magwe bei, ta rĩu maguta rita ĩmwe ndithũrũ rita ĩmwe ĩrauma ciringi 179, ũguo korwo tũrerwo tumĩre nĩgetha ndithũrũ ĩcoke ciringi 120. Tũrahoya twambe twaranĩrie nĩgetha thirikari ĩtũthikĩrĩrie ĩmenye mathĩna marĩa twĩ namo. Twĩna mathĩna maingĩ, ngari citũ ciothe nĩ gũcinwo iracinwo. Nĩ ngari yeka accident harĩ mĩkora yumĩrĩte ithe nĩ ĩmwe ya kwĩta andũ a boda boda ĩgacina ngari. Ta rĩu Thursday twacinĩirwo ngari kũrĩa Karatina. No thutha wa wĩra ũcio wothe tũkona nĩ wega twaranĩrie na thirikari nĩgetha okorwo nĩ ministry ya interior ĩrute wĩra wayo wa kũnyita mĩkora ĩrĩa yathũkangia wĩra wa transport. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ, no ihinda-inĩ rĩrĩa tũkũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Huanza na chakula bora. Kĩmiti no ngwĩre ng'ombe ĩno na thaa ici ngĩmĩrehera thara haha ndĩngĩrĩa ndiũĩ nĩkĩ kĩu. Ng'ombe ici citũ itũrĩtio nĩ dry matter na silage, koguo no ngĩmĩrekia ũguo atĩ thiĩ ndĩngĩrĩa nyeki. Kwĩ mwana akoragwo na kĩoneki, wahota gwata kĩoneki kĩa mwana na akorwo nĩwe ũgakorwo mbere na gũgũkĩra. Nĩguo. Tondũ rĩu nĩwakĩra maũndũ marĩa agĩkĩte, ĩkorwo ndamũhingĩrĩirie, Nĩ kĩoneki ĩkorwo gĩkĩ ndamũgire kũingĩria ng'ombe kiugũ. Kĩoneki gĩothe kĩngĩrĩkũra. Gĩkiu kĩngĩthiĩ kĩu. Nĩguo. Atumia nĩo itugĩ, itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio, makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ. No matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia, hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ, makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho, tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi. Arĩmi a kahũa kuma kaunti ya Kiambu rungu rwa thothaitĩ ya Kũmũthai nĩ matogeretie mogarũrũku marĩa mekĩtwo harĩ thũgũrĩ ya kahũa, makĩria kũrũgamio kwa mũbango wa ũrĩmi wa kahũa ka DSS. Arĩmi aya marauga rĩu marĩ na mwĩhoko wa ũrĩmi ũyũ gũtherema na gũcokia ũrĩmi wa kahũa harĩa warĩ. Arĩmi aya marĩtie marĩ mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka Kũmũthai Gĩthũngũri. Kĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wao wa mwaka, arĩmi a kahũa arĩa mathĩagĩrwo kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩa Komothai Gĩthũngũri nĩ matũgĩrĩtie mogarũrũku marĩa makoretwo mekĩtwo harĩ thũgũrĩ ya kahũa. Clause ĩyo ya DSS, koguo mũrĩmi akĩrĩma kahũa arĩme e assured atĩ gũtirĩ DSS rĩngĩ kana gũtirĩ kũrĩhwo mbia na M-Pesa tene wa tene. Arĩmi aya magĩte na mwĩhoko wa kũrĩma kahũa na gũgacokia harĩa magethaga na kwendia na gũthondeka baita, makĩendekithia hamwe na mangĩ ũrĩmi ũyũ kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwega kuma o mũgũnda-inĩ nginyagia ndũnyũ-inĩ cia kwendia kahũa gaka. Thaa ici ũngĩrora nĩ ũrenda fertilizer, ũrerwo fertilizer thirikari nĩ ĩkĩtwo ĩgakauga nĩ subsidized fertilizer, no nĩ arĩmi aigana mangĩruta ciringi 2,500 mathiĩ magũre. No nyende kũria thirikari ĩtware fertilizer factory, na akorwo nĩ DSS ĩkarikava fertilizer bei, akorwo nĩ ta Komothei yanengerwo fertilizer, mbeca icio ikarikavirwo through DSS. Atĩ kahũa gothe no kagũrĩirwo thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa ithĩi, ĩyo nĩyo ĩngĩgĩkorwo gĩkĩhonia kĩrĩa kĩega mũno thĩinĩ wa mũkohoro ũcio wa kahũa. All the CCTVs. Atongoria ao makĩũria thirikari gũthiĩ na mbere kũgũithagũithĩria arĩmi aya thogora wa ndawa iria mahũthagĩra kũhuhĩrĩria tũtambi na tũrũgi hamwe na bataraica. Wakiri Phyllis Wangũi akĩũria thirikari ya kaunti ya Kiambu kũnyitĩrĩra arĩmi a kahũa makĩria. Mfumo ũyũ wa DSS na M-Pesa kũrĩha mũrĩmi direct nĩ ũrakorirwo ndũrateithia mũrĩmi, koguo tũkera thirikari ĩrore mũno ũhoro wa cooperative na kũrĩha arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire, nĩguo arĩmi aya makorwo mena ũhoti makongerereka nginya makarĩma makĩria na magakĩhota gũthiĩ na ũrakoretwo ũgondereire arĩmi kunĩka guoko kumana na thũgũrĩ ya kahũa na ũici wa kahũa karĩkia kũmithio kũiywo na makinya marũmu makaga gũkinyũkĩrio ekũĩrwo rĩu makĩarahũra mwĩhoko wao. Ũcio rĩu nĩ thoko ĩrĩa ĩtagwo thoko ya mũrango wa thutha, nayo nĩ ĩra affect arĩmi mũno tondũ nĩ mararĩma na kĩo. Security gũkũ ithĩi-inĩ na society ĩgakorwo ĩgitĩre, no rĩu thĩinĩ wa mũgũnda nakuo rĩu nĩkuo gũcokete kũiywo ũhoro wa kahũa, koguo nĩ karahũrũrwo. Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, itigekĩrwo harĩa mũrango-inĩ peke yake, ciĩkĩrwo kona ciothe, tondũ aruti wĩra aya twĩnao haha othe, arĩmi aya othe nĩ mararuta mbeca ciao nĩgetha ma make sure security nĩ njega. Niĩ tũtikũiguana ona mũndũ ona ũmwe handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga. Naruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩ rũrugũrĩtie mũbango wa waki wa cioro njega thĩinĩ wa mathukuru nĩguo kũgacĩrithia ũtheru, kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, o ũndũ ũmwe na kũrehera ciana rĩera rĩega rĩa mathomo. Thukuru wa mũthingi wa Kiriamu mwena wa mathukuru marĩa magunĩkĩte na tabarĩra ĩno thutha wa gũkorwo na cioro itakinyanĩirie gĩkĩro na iria iraigaga arutwo ũgwati-inĩ. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngiriabu mwena wa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mũbango wa ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ wanjĩtio wa gũthingata ũtheru mathukuru-inĩ na njĩra ya kũhe ũtheru cioro mathukuru-inĩ na nĩguo kũhĩtana na mogwati ma mĩrimũ ĩrĩa ĩtuthũkaga kumana na gĩko. Ministry ĩranĩire gũkinyanĩria mũbango ũyũ na kũgacĩrithia cioro mathukuru-inĩ ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya gũthũrima na kũhinga cioro iria irĩ ũgwati kũrĩ arutwo. Whenever we pass by here, we would want to see whether the facility about prevention is better than cure. So we want to prevent with the sanitary facilities. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya kũnyabara arigitani wa Kenya Professionals Oversight Authority augĩte atĩ hena bata gũkorwo na cioro ikinyanĩire ikĩro na ũtheru thĩinĩ wa mathukuru. Njĩra ĩrĩa hũthũ mũno na ya raithi ya kũrigĩrĩria mĩrimũ o kũrĩa mũndũ arĩ kwĩna kĩoro gĩa gũtũmĩka, na nĩkĩo state government agencies cia State Department for Public Health manyitanire magĩũka makĩiga resources hamwe na magĩthondeka kĩoro. Obitha aya maugĩte atĩ mambĩrĩirie mũbango thutha wa kuona cioro iria arutwo makoretwo makĩhũthĩra no rĩu nĩ marĩkoragwo na kũndũ kwega gwa gwĩteithagĩria. Nĩ kĩratũteithirie kũ maintain ũtheru, nĩ mũĩ kĩoro nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩ kĩtheru na nĩ kĩonanagia ũtheru wa that environment, so nĩ tũrakena na nĩ tũkenete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngiriabu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Atongoria na amemba a kĩama kĩa ODM no mathiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya thirikari nyandandũku makiuga matikwenyenyio na kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno. Wa ica ikuhĩ nĩ minista wa hinya wa kũhũthĩka Opiyo Wandayi ũrĩa ugĩte kĩama kĩa ODM gĩgũikara ngwatanĩro-inĩ ĩno nginyagia mwaka wa 2032. Wandayi augĩte ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Amolo Odinga amatigire thirikari-inĩ ĩno nyandandũku na gũtirĩ ũndũ ũngĩtũma mathiĩ mũgarũ na uge wa mũnene wao. Ahinyĩrĩirie kĩama gĩkĩ no gĩgũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari ya William Ruto mbaru na kũmĩhũra ndebe ithurano ici cierekeire wa kerĩ. SSC mzuri sana. Ni vile baba Raila Amolo Odinga kabla age dunia alikubaliana na Mheshimiwa Rais William Ruto na wakaungana kwa hiari yao ili nchi ya Kenya isonge mbele ikiwa wananchi wameungana na ikiwa viongozi vile vile wameungana. Ndiposa siku ya leo tukiwa tuko hapa sisi sote tunasema ya kwamba ile barabara Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga alituonyesha ya maendeleo na ya siasa, hiyo ndio barabara ambayo sisi bado tuko. Hiyo barabara tukiwa nyuma ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Na kwa hivyo sisi tunawaunga mkono kwa uamuzi huo. Tumsaidie Mheshimiwa Rais William Ruto amalize huo awamu wake wa kazi, alafu apate awamu wa pili ili afanye kazi ya maendeleo, ndiyo mabadiliko kamili yaonekane. Akenya nĩ morĩtio gũcokerera mĩrĩre ya irio cia kĩndũire nĩguo kũmenyerera ũgima wao wa mwĩrĩ, kuona mĩrimũ nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene na ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ mĩrĩre ĩtarĩ mĩega. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio kũrĩ Akenya hĩndĩ ya monanio ma irio cia kĩndũire Kabanet. Hĩndĩ ya monanio maya ataaramu a mĩrĩre nĩ mahinyĩrĩirie bata wa irio cia kĩndũire. We're asking ourselves a simple questions: how can we revive these crops for the future? So we are engaging the community, we are engaging researchers. Because the people are so afraid of eating our indigenous crops are the youth. So if we involve the college, at least they are part and parcel of everything. I wish to say that climate change is real. But the crops that have been cultivated by the community for many years, they are more resilient than the hybrids varieties that we have today. So we need to think about adaptation to the changing climate. What do we do and how do we do it? But I think the thing that really interests me about them is it's not just health, it's also culture. It's also that kind of sense of who you are and where you're from. Ũkĩa nĩ ũgwetetwo ta kĩremithia kĩnene harĩ ciana nyingĩ gũthiĩ thukuru kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Elgon kaunti-inĩ ya Bungoma, no arutwo anini maingĩrĩte grade ya 10. Aciari mwena ũyũ maugĩte maita maingĩ ciana ciao ciagaga gũthiĩ thukuru kumana na wagi wa mabataro ma kĩmũthingi ta uniform o hamwe na mabuku, ũndũ ũrĩa ũrekĩra mĩhĩnga gĩthomo gĩa ciana ici. Hiyo na mimi nafanya operation ya ondoa uniform yenye imekatika wapi? Kapateni. Si ndio? Yeah. Kila mtoto ang'are. Kwa sababu hakuna kitu mbaya mtoto aende shule na uniform yenye imekatika. Akijiona anafikiria mimi sasa ni wa mwisho, sina mtu. Lakini kama wote wanafanana kwa shule, mtoto atasoma na ana hatakuwa na aibu. Leo tukirudi shule, retention level itakuwa juu, maana aibu tumeondolewa. Naamini kuanzia leo yule mtoto ambaye hakuwa anaelewa chochote darasani, sidhani kama atasahau hii siku ya leo. Ulianzisha mradi huu kwa makusudi ya watoto wetu. Maana ulianzisha kabla hata hujakuwa MCA. Na kuhimiza, shikilia pale na uendelee. Maana hiyo ni legacy ambao utawacha baadaye. Watoto wasipokuwa na uniform wanasembea kwenda shuleni, hawaendi shuleni. Wakienda shuleni wanakwama barabarani, wanajificha ficha kwa misitu kwa sababu hawana uniform. Kũrũmĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire ministry ya gĩthomo makĩria harĩ woyani wa arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa grade 10, rĩu nĩ harĩ bata wa gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa ũtongoria wa ministry ya gĩthomo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhe arutwo certificate arĩa makoretwo magĩthoma mathomo ma ũkinyanĩria wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩterebwo nĩ gĩkundi gĩa Sinov Africa. Thutha wa mĩhang'o ya kũingĩria arutwo a grade 10 gũkorwo ĩgũmĩirwo nĩ mũhĩnga mũnene, rĩu harĩ bata wa gwĩka mogarũrũku thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo nĩguo kũhĩtana na mathĩna maya arĩ hamwe na meharĩria ma arutwo aya. Nĩ ndĩrendekithia ta mũndũ kĩũmbe acio maratongoria ministry ĩno, twarora maũndũ mamwe maroka nĩ maũndũ ma mismanagement, nĩ maũndũ ma gũkorwo marĩ na structural omissions, nĩ maũndũ ma gũkorwo marĩ na gũkorwo andũ matabangĩte wega, na tũĩ atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno harĩ mwana. Koguo rĩrĩa tũrathiĩ tũkona placement ũrĩa irekirwo, ũkona cukuru cia ndĩ nyingĩ itinona arutwo, koguo irathiĩ kũhingwo. Tondũ tũririkane last year tũtũire form 1, koguo cukuru ici nene irarĩ na capacity nene, maroya ciana nyingĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩkĩrĩria mathomo ma kũheo certificate kwa arutani a mathukuru arĩa makoretwo magĩthomithio maũndũ kĩhĩri ma mĩtambo ya kĩrĩu ĩgĩkinyanĩrio nĩ rũhonge rwa Sinov Africa. Tondũ nĩtwarorire tweka assessment tũkĩona kwarĩ na gap, arutani aitũ matirahotaga gũthomithia topic ciothe iria irahusiana na coding. So nĩ tũrametire na tũramathomithia, na rĩu tũra expect nao macoka thĩinĩ wa cukuru ciao nĩ makũhota kũhanda topic icio wega mũno thĩinĩ wa kĩrathi. Nĩ tũĩ atĩ program ĩno ya CBE nĩ ĩra ciana ikorwo igĩthoma ũhoro wa computer kuma o grade 4, no arutani matikoretwo magĩkorwo marĩ trained. Koguo tũkĩnyitana na organization ya NGO ya ĩtagwo Innovate Science Africa na Wamatinga Foundation, tukiona nĩ wega twambĩrĩrie gũthomithia arutani aitũ a Nyeri County, a primary, a JSS, nĩgetha ciana citũ ikorwo ciĩna advantage ya gũthoma maũndũ maya cukuru. Akĩaria gĩikaro-inĩ gĩkĩ, County Director wa gĩthomo akĩũria gũthiĩ na mbere kwa ũhĩmbĩria wa gĩthomo kĩa digital nĩguo gũtigĩrĩra arutwo nĩ mamũkĩra mathomo maya. A number of teachers have been trained, and we have more than 30,000 learners who are going to be impacted by this program if our teachers implement what they have been taught. And they have promised us that they are going to implement the knowledge and the skills that they have acquired. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Sin of Africa Ndagĩtarĩ Gĩkonyo akiuga marongoreirie gũtigĩrĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩakinyĩra arutwo aingĩ. Kũhota gũkorwo marĩ na clear understanding, a better understanding than what was happening before, tondũ marathomithio nĩ arutani mena ũmenyo ũrĩa wagĩrĩire kũhandwo curriculum ĩyo thĩinĩ wa kĩrathi. So nĩ tũgũthiĩ na mbere gũthomithia the same arutani arĩa mangĩkorwo hihi nĩ ma miss program ĩno, tũtinakinya mũico, nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha by the end of the day tuone kana arutani othe a Nyeri County nĩ magũkorwo makĩ-benefit na program ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thengio Theuri wa Mbogo nĩ riboti ĩyo. Tukiuma Nyĩrĩ tũrore mwena wa Isiolo kũrĩa kĩmako na guoya nĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩra aikari a mwena wa Borat Isiolo kũrĩa kamwana ka mĩaka 15 karoragirwo na gakĩrĩithia mahiũ. Kũrerĩkana kamwana gaka karahũrirwo rithathi nake mamawe ũrĩa mararĩ hamwe aratharĩkĩrwo na kũgurario kũrĩa aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kĩrwa. Aikari marauga atĩ ekinaĩ a ũici wa mahiũ makoretwo makĩmagagia kwa ihinda iraya gũkũ magĩteta atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩmateithia. Rĩu aikari maraikara na guoya matakũmenya rĩrĩa magatharĩkĩrwo kana kũhithũkĩrwo rĩngĩ. Yangu ako na miaka 15 aliwawa. Baba yangu mdogo ako hospitali Kerwa, hali yake ni mbaya. So tunauliza, tuingilia hadi boma, ni hawa wako na serikali peke yao, sisi hatuna serikali. Kitu ya pili, ile kitu tunauliza haswa, mwenye alikuwa anatubeba hiyo mzigo ni askari. How comes yeye ni serikali anazima simu, hawezi tutoa hata msituni, anatuache kwa msituni. Nataka tu niseme maneno mawili peke yake. Moja inaenda kwa viongozi wetu ambayo tulichaguliwa kutoka hapa. Mkinyamaza hivi mnamaanisha nini? Kwa sababu kila wakati kuna mauaji, kuna uvamizi. Hawa sasa jangili walitoka kichaka, mpaka saa hii kuna hofu ndani ya maboma zetu. Aikari arĩa mahutirio nĩ haro ĩrĩa yatuthũkire gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena wa Angata Barkoi Transmara ya mũhuro kaunti-inĩ ya Narok rĩu nĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa irio na ngondoro mĩrĩngĩti o hamwe na indo ingĩ kuma kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra kũrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi John Ololtua. Wanyoike wa Mbũgua nĩ na riboti ĩno makĩria. Akĩaria arĩ mwena wa Ang'ata Baragoi mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgendi John Orotua nĩ orĩtie ndũrĩrĩ ici igĩrĩ iria ikoretwo igĩũkanĩrĩra na gũcũngĩrĩria amwe gũte mĩoyo yao metĩkĩre gũikara na ũrũmwe. Hatua ambayo ilihitajika kufanywa ili amani ikuje ilifanywa, lakini ile amani ya kudumu kabisa ni ile amani ambayo wananchi wenyewe wamekubali, na kwa hivyo hiyo state declaration mimi imenifurahisha sana. Hii communities ambayo iko hapa pamoja, Kipsigis, Siri ya Masai na Wakuria na wakabila zingine wote ambayo wako hapa, wote ni wa Kenya. Aikari aya arĩa kaingĩ monaga umithio wao mũthenya kũhĩtũkĩra ũrĩithia nĩ makinyĩirio ũteithio wa irio, mĩrengeti na ngondoro kũrĩa morĩtio kũhĩmbĩria gĩthomo na njĩra nene nĩguo kwandandũra mĩtũrĩre yao. Wameajiri walimu zaidi ya 76,000, saizi karibu wafikie 100,000, ili kuhakikisha kwamba shule zetu zote zinaweza kuwa na walimu wa kufundisha watoto. Wameweza pia kujenga mashule, wameweza pia kuhakikisha kwamba kuna vitabu na mambo mengine kama haya. Na kwa hivyo hata kama kuna challenge kidogo kidogo ya fees, ya uniform, mambo kama hayo, nyinyi pia kama wazazi lazima muweke bidii kwa upande huo. Mweneni wake munini wa County Commissioner wa Transmara ya Muhuro Stephen Emunjong nĩahete mũkana aciari arĩa matacoketie ciana ciao mathukuru akiuga nĩmekuoerwo makinya maritũ. Vile mnavyojua, rais alisema ya kwamba watoto wakuwe na uniform, wasikuwe na uniform wakuwe shuleni. Watoto wakuwe na school fees, wasikuwe na school fees wakuwe shuleni. Na tukipata mzazi yote ambaye anajaribu kuweka mtoto nyumbani, tutakuchukulia hatua kali sana ya kisheria. Amwe arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ makĩranĩra gũthingata thayũ nĩguo kũnina ngũĩ iria imagũmĩire. Sasa tuko shule ya Siteti na tumesanya vijiji karibu 6 4 wenye waliteseka wakati wa ile vita ilifanyika hapa kwetu, lakini nashukuru sana. Najua Siku zilizopita tulikuwa tumekumbwa na machafuko kidogo kidogo, lakini saa hii amani imekuja. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Ng'ata Baragoi kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyuike wa Mbũgua. Thengio Wanyuike wa Mbũgua nĩ riboti ĩyo. Nayo thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yanjĩrĩirie tabarĩra ya gwaka barabara cia matũũra ma taũni ya Limuru ũnyitanĩri-inĩ na kĩgĩna gĩa kuma kũrĩ bengi ya thĩ rungu rwa mũthubarĩ wa Limuru. Mũbango ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere matũũra-inĩ mothe marĩa mĩthubarĩ ĩkoragwo kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũrehe ũthiũ mwerũ na mĩikarĩre mĩega matũũra-inĩ ma kaunti ya Kiambu. Gwakwo gwa barabara cia matũũra marĩa marĩ rungu rwa mĩthubarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kwanjĩrĩirie rĩu mũthubarĩ wa Limuru ũgĩkinyĩrĩrwo. No nĩ tondũ wa bara ĩno kũhingũka rĩ, tũrehoka ona ngari Nissan, tukutuku nĩ irĩhotaga kwambata gũkũ Misiri na Karaji, koguo mĩkuĩre nĩ ĩgũkorwo ĩ mĩhũthũ, koguo tũgacokia ngatho mũno. Ũguo nĩ tũthiĩte tũcenjetie itũũra rĩrĩ na nĩ rĩcenjetie wega, na rĩu ona mburoti nĩ ikũgĩa goro nĩ tondũ mũikarĩre rĩu wa gũkũ na kuoneka gwa gũkũ nĩ kwambĩrĩria kuoneka atĩ hena kĩndũ kĩmerete kĩhana ngũrũndi thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Misiri na Karaji. Kũringana na obithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa waki wa barabara, ũthii na ũkinyanĩria na ũkũria wa matũũra kaunti-inĩ ya Kiambu, Daniel Njenga, kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩirwo mĩthubarĩ kuma kũrĩ bengi ya thĩ hamwe na mĩbango ya kaunti nĩkĩo gĩgũkinyanĩria tabarĩra ici. Tũraruta hamwe na World Bank na department ya national government ya housing, na wĩra ũyũ tũrenda tũgũkaba kilomita 1.5 kuma na bara ĩno tũrenda kana ũrĩa gwĩka nĩ kũnyitithania harĩa Kĩrathimo, tondũ nĩ mũkĩũĩ Kĩrathimo nĩ he kabara kanyitanagia Limuru town, ĩnyitithanie Kĩrathimo na Karaji ĩgerete gũkũ Misiri. Na andũ a gũkũ Misiri, rami ĩno wona yekĩrwo nĩ gavana Kĩmani wa Matangi ĩroka kuongerera biacara. Nĩ tabarĩra ciyũkĩtio nĩ aikari na onjoria matũũra-inĩ maya. MCA wa wodi ya Limuru ya Irathĩro Paul Macharia akĩgathĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kũhingũra matũũra manini taũni-inĩ. Na gĩcagi gĩkĩ gĩtirarĩ na title deeds, na ũndũ ũmwe twĩkĩrĩire nĩ atĩ twamahe bara ĩno tũcoke tũrehe title deeds nĩgetha mũndũ okorwo nĩ value ya mũgũnda yambate, na nĩgetha ona mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũnyitanĩra na andũ angĩ ekũrie hau mũgũnda-inĩ wake akorwo ena document ĩronania atĩ nĩwe mwene. Hamwe na matũũra mangĩ matanyĩtwo kũhingũka wona tabarĩra ici ciarĩkĩrĩra nĩ Umoja na Kĩang'ombe Thika, Fort Jesus na Bosnia taũni-inĩ ya Ruiru, kũrĩa barabara irakwo na kwenjerwo mĩtaro ya gũte maĩ ma mbura, na thutha ũcio gũkagathĩkwo matawa ma gũtheria ũtukũ. Nĩ tũrutĩte wĩra ota ũyũ ona ũngĩ makĩria kũrĩa hospital ward itũũra rĩtagwo Umoja informal settlement, tũgacoka tũkaruta wĩra ota ũyũ kũrĩa Kĩang'ombe thĩinĩ wa Kameno ward. Tarĩu Kameno ward tũrekĩra 1.7 kilometers the same gũthondeka na rami. Tũgacoka tũgoka haha Ruiru biacara ward, twĩna kũndũ gwĩtagwo Fort Jesus, na kuo no tũraruta wĩra ona na gavana nĩ ararĩ kuo na ara lounge. Na rĩu twauma haha nĩ tũrathiĩ kũrĩa itũũra rĩtagwo Kĩũ Bosnia, kũrĩa informal settlement ya Bosnia thĩinĩ wa Kĩũ ward, tũrute wĩra ota ũyũ. Tũkĩrĩkia wĩra ũyũ nĩ tũgũkorwo twĩkĩrĩte makĩria ma kilomita 8 rami, na tũgacoka tũgekĩra matawa makĩria 400 thĩinĩ wa matũũra mau. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thank you Gĩkunga Kariũki nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkorwo mũkawa hanini twacokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Paul Waiganjo mwaka wa 2026 nĩ waku we wa kũigithia mbeca ciaku handũ cingĩciara ona ihenya. Nyahururu twĩna broti cia thogora wa 250,000, deposit nĩ 50,000, nayo balance ũrĩhe na mĩeri 6, na nĩ hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna mega open day mweri 7 mweri wa 3 mwaka ũyũ wa 2026. Oho twĩna ng'ũndũ kũndũ gũgwĩtwo Juja Farm, Kamakis, Jos Kamala, Nyeri Shaka, Mai Mahiũ, Murang'a ona matu. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Brico Homes Limited, A touch of fulfillment. Nyitanĩra na Ces the Fiesta Girl, Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles mwĩgangaro rekererie vibes. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa tũbataire gũkorwo tũkĩrĩa wa gũthiĩ thibitarĩ kũremwo nĩ gwĩka ũndũ. Ĩ nĩ ũĩ mwĩroreri atĩ gũkũ mũciĩ ũyũ oro mũthenya nĩ ciĩgamaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩ atũteithĩtie mũno na ũhoro wa gĩthomo kĩu, ta nĩ ndĩrarĩ na thĩna ũcio wa cukari. Ĩgĩkũhe muonere oro ũndũ ũmwe hihi ta rĩngĩ na ndurumeni tofauti ĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ. Ũngĩrakara wandĩkaga tũbarũa kũrĩ ngoro na ihenya ongerera blood pressure. Kũrehagĩra ataramu na arigitani ngũrani ngũrani. Njĩra ĩrĩa njega ya kũrigita nĩ gũthĩnja na kũruta fibroid. Igego rĩa inaina ti kuga rĩrutwo. Reke tũcokerere irio citũ cia kĩmerera. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga ũtangĩgũrĩka. Nĩtwacokereria rĩu tũmũrĩke kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa bao ya mũmwe ĩrĩa ĩrabungirwo nĩ penalty ndagĩka-inĩ ya 28 nĩ Brian Mishira nĩ ĩraiganire kũhe Shabana ũhotani wa bao 1-0 ĩgĩthaka na Bandari kĩharo-inĩ kĩa Gusii kaunti-inĩ ya Kisii. Ĩno nĩyo ĩrarĩ ngucanio ya mbere Bandari gũte kuma yamũre Bernard Mwalala ta nyabara wayo. Gũkũ naguo ũhotani ũyũ ũkĩmatindĩka nginyagia namba 3 na pointi 31 thutha wa ngucanio 19 pointi 5 thutha wa AFC Leopards arĩa marĩ namba 2 na pointi 9 thutha wa atongoria Gor Mahia. Harĩ maumĩrĩra mangĩ bao 2 cia Joel Waithera nĩ iraheire Murang'a Seals ũhotani wa bao 2-1 ĩgĩthaka na AP Bournemouth. Gũkũ nao Kariobangi Sharks ĩkĩhota Ulinzi Stars na bao 1-0. Mishira Migiro dhidi ya Allen Galeka. Mishira! Brian Mishira Migiro anaonyanyua mashabiki wa Shabana katika ardhi yao ya nyumbani. Kilichofanyika kabla penalti ana habari nayo. Simu zinaendelea kuita za Brian Mishira Migiro, anaendelea kumwagia utamu mashabiki wa Shabana. Na athaki a gwĩthegea mũthako-inĩ wa gwĩtubĩra nĩ maronanirie iheo iria marĩ nacio hĩndĩ ya macindano ma gĩtarũ kĩa Nairobi marĩa maragucĩrĩirie athaki matanyihĩire 200. Elias Mayanvi niwe ũracangarire mwena wa airĩtu na ararĩkirie arĩ namba 1 gĩkĩro-inĩ kĩa athaki arĩa matarĩkĩtie ũkũrũ wa mĩaka 5 gũkũ Jojo Gatete na Elora Ngugi makĩrĩkia namba 2 na 3 mwena-inĩ wa imwana gĩkĩro-inĩ oro gĩkĩ. Ũhotani ũrainũkirio nĩ Leti Kalanja. George Rugendo ararĩkia arĩ namba 2 nake Samuel Kirumba ararĩkia arĩ namba 3. When I was 9 years old, my parents said I have to know how to swim. Then I went to MC. Then I started swimming and coaches started training me. So I got better. And then I came here for the competition. I'm from doing breaststroke 50, breaststroke 25, and now I'm going to do marshalling for breaststroke 50. For breaststroke, and we have done backstroke, we have done kickboard, and the other things, and butterfly. Swimming as a future is only that we need now people who embrace the swimming as a sport to bring it on board, because now if we don't bring people who understand the swimming itself, then it becomes a problem, because now they don't understand the aspect of bringing the young ones to on board. Na hau mwĩroreri nĩo tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu na ngamwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.